Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mbere ria Athamaki 11 kamuhari ka 29 nginya ka 32 na 12 kamuhari ga 19. Niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Ihinda-inĩ rĩu Jeroboamu oimaga Jerusalemu, nake Ahija mũnabii wa Shilo agĩcemania nake ehumbĩte nguo njerũ. Nao erĩ marĩ oiki kũu gĩthaka-inĩ. Nake Ahija akĩoya nguo ĩyo njerũ ehumbĩte, akĩmĩtarũra icunjĩ 12. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra Jeroboamu atĩrĩ, wĩyoere icunjĩ 10, nĩgũkorwo ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte, atĩrĩrĩ, nĩngweheria ũthamaki guoko-inĩ gwa Solomoni, na nĩngũkũhe mĩhĩrĩga 10. No nĩ ũndũ wa ndungata yakwa Daudi na itũũra inene rĩa Jerusalemu rĩrĩa thuurĩte kuuma kũrĩ mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli, nĩngũmũtigĩra mũhĩrĩga ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli matũire maremeire nyũmba ya Daudi nginya ũmũthĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 81, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩ niĩ Jehova Ngai waku, thikĩrĩria mũgambo wakwa. Nĩ niĩ Jehova Ngai waku, thikĩrĩria mũgambo wakwa. Mũtikanagie na ngai ng'eni gatagatĩ-inĩ kanyu, mũtikanainamĩrĩre ngai ya kũngĩ. Nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri. Icokia: nĩ niĩ Jehova Ngai waku, thikĩrĩria mũgambo wakwa. No andũ akwa matigana gũthikĩrĩria, Isiraeli ndaigana kũnjathĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmarekereria marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao, na marũmagĩrĩre mwĩĩro wao ene. Icokia: nĩ niĩ Jehova Ngai waku, thikĩrĩria mũgambo wakwa. Korwo andũ akwa no mathikĩrĩrie, korwo Isiraeli no marũmĩrĩre njĩra ciakwa, ndamatooreria thũ ciao o na ihenya, na njũkĩrĩria andũ arĩa marĩ muku nao na ũndũ wa guoko gwakwa. Icokia: nĩ niĩ Jehova Ngai waku, thikĩrĩria mũgambo wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Hingũra ngoro ciitũ Mwathani, nĩguo twamũkĩre kiugo kĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:31 nginya 37. Nake Yesu akĩhũndũka kuuma Turo, akĩgerera Sidoni na iria-inĩ rĩa Galili, nginya agĩkinya Dekapoli. Nao andũ makĩmũrehere mũndũ ũtaiguaga na warogoyaga, makĩmũthaitha atĩ amũhonie. Nake Yesu akĩmweheria harĩ andũ, akĩmũtwara handũ mwanya, agĩikia ciara ciake matũ-inĩ make, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ namo, agĩcoka akĩrora igũrũ, akĩhũmũka akĩmwĩra atĩrĩ, Efatha, ũguo nĩ kuuga hingũka. Namo matũ ma mũndũ ũcio makĩhingũka, naruo rũrĩmĩ rwake rũkĩregera, akĩhota kwaria wega. Nake Yesu akĩmakaania matikeere mũndũ, no ũrĩa akĩragĩrĩria kũmakaania, noguo mathiaga na mbere kwaria. Nao makĩgega mũno, magĩkiuga atĩrĩ, nĩekĩte maũndũ mothe wega. Nĩatũmaga arĩa mataiguaga maigue, na arĩa mataaragia maarie. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.
thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ kaba gũkenagia Ngai na kũmwathĩkagĩra hĩndĩ ciothe, na ningĩ tũkamũhoyaga mũno ahingũre ngoro citũ na aciororoie kũrĩa cingĩkorwo ciũmagarĩte, na arĩkia gũcihingũra acihũnie na kiugo gĩake na aciteithie kũhanana na ngoro yake. Gĩtũmi nĩ tondũ gĩkeno gitũ kĩngĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra o rĩrĩa tũngĩtũra ũtũro wa gũkenia Ngai, na ningĩ tũkarũmĩrĩra kiugo gĩake na tũgakĩanĩrĩra nĩguo andũ othe makinyĩrwo nĩkĩo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.